Reke kunyitoganio rĩngĩ goko gwa Gĩkũyũ TV gaka nĩ kabiru ka ũteti niĩ njĩtagwo Francis Kimani na ũmũthĩ ndĩna wakiri Moses Kariuki ndĩmwĩtaga Mose na ndĩna wakiri Macharia wa Waithaka umĩte kũrĩa Nyĩrĩ hau nĩ agwetire Mose ndũrĩ watwĩra kwanyu nĩkũ Murang'a eno watarĩ boria Murang'a ndĩ Murang'a na Murang'a yanjĩtie haha keno nĩma Murang'a Kĩharu Murang'a yambĩtie Kĩharu kũrĩa twakanĩte na Thika na Kiambu na Murang'a ihakanire harĩa keno kũrĩa kwa Mainabũ koguo kwanyu nĩ gwa kahũa kwa Ndĩndĩ Nyoro na ngũcia no aratigĩirwo gĩturwa nĩ Irũngũ Kang'ata Kang'ata ugaga nĩ Kang'ata na Kenyatta arĩ haha Mose hena ũndũ ngwenda kũria na ũndũ ũyũ rĩ nĩ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio mũno kuma thutha wa nĩtwakiuma rĩu kũrĩa igoti-inĩ nĩtũkana kũnja wa igoti Raila Odinga athiĩ harĩa St Stephens mũthenya wa Kiumia nĩ aririe akiuga atĩrĩrĩ na auma athiĩ macinde mũriro akiuga atĩ na nĩ ũndũ makoretwo mauga from the word go makiuga Ezra Chiloba is a criminal, he belongs to the jail, Wafula Chebukati, all of them and several commissioners of the IBC magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me jela. Statement hiyo we iragũthathaũkĩra atĩa? Ndĩreciria presidency iria kana kĩrĩa kana culture ĩrĩa tũraset thĩinĩ wa Kenya ti culture njega tondũ wa mbere nĩ tuonete atĩ commission ĩyo ĩgĩ-criticize kana ĩgĩtuĩka ya kũgĩrwo na njĩra ĩtarĩ procedural thĩinĩ wa watho. Ingiuga unprocedural ndĩramini atĩ ta rĩu ũngĩrora commissions ũrĩa cituĩkaga cia gũka into place kana ũrĩa cituĩkaga cia kũ-disband nĩ through parliament tondũ parliament nĩyo ĩkĩrĩ na power ĩyo. No rĩu ũngĩrora harĩa tũkinyĩte atĩ Raila aria auga atĩ IEBC ĩna gathĩna evidence tũtoĩ arutĩte kũ na ti procedure yatũmĩka atĩ ta rĩu of course commission ĩngĩkorwo na thĩna president nĩ atuĩkaga notified by the parliament nĩ matoro ti ethics thĩinĩ wa cira ti ethics cia commission ciaroragwo kuma hau rĩ akauga atĩrĩ commission ũcio rĩ tondũ under investigation yambe ikare kando no nĩ arĩrĩhagwo mũcara wake I think nĩ 3/4 ya mũcara wake nĩ arĩrĩhagwo still aka institute a proceeding kana aka constitute some members of parliament committees akauga inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũ from the tribunal tũhote kũrora ũndũ ũcio ũrĩa werwo kana no ama. You see it has to kana no mũhaka gũkorwo na procedure ĩrĩa ĩratũmĩka kũringana na maũndũ marĩa mareka atĩa ũrĩa kũringana na maũndũ ma certain commission kana kũringana na maũndũ marĩa maratuĩka ma kwĩrwo. No rĩu thĩna ũrĩa wĩho ũrakora atĩ Raila nĩ arũgama nĩ uga atĩ IEBC ĩna gathĩna na maya nĩmo marĩtwa ma andũ arĩa twĩna thĩna ũrakora na magathiĩ igoti-inĩ na ũgakora atĩ marĩtwa macio nĩ matuĩka ma gũtwarwo igoti-inĩ na makauga atĩrĩrĩ na tondũ nĩ tũramenya rĩngĩ kana rĩngĩ hatirĩ na procedure ĩrĩa tũngĩhota gũtũmĩra through court tũgũthiĩ twĩke maandamano nĩguo gũtuĩke atĩrĩ kwĩna crisis thĩinĩ wa Kenya na ũndũ ũcio ũtuĩka wa gũthikĩrĩrio na andũ acio matuĩke a kũ-dismiss na nĩguo gwatuĩkire hĩndĩ ĩyo IEBC ĩyo ĩngĩra the older one ĩrĩa ĩrarĩ ya Isaac Hassan. Rĩu mĩario ya mũndũ ta Raila Odinga niĩ ngiuga atĩrĩ one nĩ uncalled for tondũ ta rĩu tumĩte igoti-inĩ ndĩbatiĩ tumĩte igoti-inĩ wa mbere Chief Justice Maraga nĩ araugire atĩrĩ gĩthurano gĩkĩ rĩ o kũringana na the majority decision ya igoti majaji igoti kũringana na majority ya members kĩrĩa arĩa marakorwo ya Supreme Court nĩ maronire gũtiagĩrĩire gĩthurano gĩtuĩke gĩa kũ-upheld atĩ Uhuru nĩ aracindire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Marauga atĩrĩ IEBC rĩ kana first respondent na second respondent matinahota gũconduct gĩthurano gĩkĩ kũringana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo within 60 days as per the constitution gũkorwo na gĩthurano kĩngĩ na arauga IEBC ndanauga ICK kana andũ kana Raila arauga IEBC kana parliament arauga IEBC conduct gĩthurano within 60 days. Koguo rĩ maũndũ maya Raila ararehe ndĩreciria kĩrĩa arenda kũrehe ningĩ rĩ nĩ doubts na gĩthurano kĩrĩa ningĩ gĩgũtuĩka ya gwĩka atĩ he's casting doubts exactly na ndĩreciria doubt icio rĩ of course they are directed towards something atĩ we ona gĩthurano gĩekwo hakinya handũ atĩ kũringana ũrĩa arenda atĩ andũ fulani meherio rĩ maga kweherio rĩ nĩ agakorwo na excuse ĩngĩ ya kuga atĩ ndamwĩrire he andũ tondũ ta rĩu igoti rĩ ona rĩtiheanĩte judgment rĩkauga atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa nginya server yekwo audit na report ĩrĩa yaheanirwo nĩ registrar ũrĩa tohete kĩrĩa power ya gũthiĩ gũteithĩrĩria respondents na kĩrĩa rĩ third respondent na petition na marore
server nĩ twaheirwo report tukirwo atĩrĩ bado hena andũ arĩa maraingĩrĩte server-inĩ arĩa matabataire gũkorwo me officials in terms of ya access server kana andũ aya nĩo mateithĩrĩirio gĩthurano kĩiũ igoti rĩtituhete nginya kanya kau rĩtituhete full judgment na makauga atĩ aya nĩo andũ arĩa mena thĩna na rĩka direct atĩrĩ andũ aya gĩthurano IBC gĩtua gwĩka gĩkithia gĩthurano andũ aya matibataire gũkorwo meho gũtirĩ ũndũ twĩrĩtwo nĩ twaima igoti-inĩ NASA nĩ uma igoti-inĩ nĩ acinda petition kuma hau rĩu nĩ mambia kuga next step nĩ tũgwĩka gĩthurano no andũ aya matigũkorwo meho rĩu nĩ ta tũreka atĩrĩrĩ nĩ ta tũrĩrũmagĩra mũndũ binafsi agatũ direct ũrĩa bũrũri ũgũtuĩka wa kũrana haya macaria okay macaria ngĩũka gwaku rĩ is it right kana nĩ wega Raila Odinga gwĩtĩkania na party ĩmwe ya itua rĩa igoti na kũregana na ĩrĩa ĩngĩ tondũ igoti rĩaugire IEBC should conduct fresh elections icio nĩ gũquote Justice Maraga no akiuga atĩrĩrĩ elections should be repeated nĩguo IEBC conduct fresh elections so within 60 days Raila nĩ aretĩkĩra ithurano icokerwo within 60 days no ndaretĩkĩra IEBC ĩkĩate tondũ igoti handũ rĩa recommended kĩrĩa officials are IEBC because they were not sued atĩ meherio ndio ukuga atĩ and I think okay and I think ũrĩa watwarĩtwo igoti-inĩ one nĩ chairman na IEBC na ndĩreciria ona makĩaria rĩ mati maugire kĩrĩa second respondent niwe Chiloba niwe kĩrĩa Chebukati the chairman mena IEBC matiahotire conduct election kũringana ũrĩa yagĩrĩire koguo na ndĩreciria NASA nĩ a bit confused tondũ maraiga kwĩna andũ angĩ ona ti Chebukati na igoti nĩ rĩuga atĩ Chebukati na IEBC nĩ maremwo gũprove atĩ nĩ mahotire conduct election na njĩra ĩrĩa free fair and credible manner koguo na andũ ona matirĩ na advice haya macaria wewe ũrona atĩ ũhoro wa Raila gwĩtĩkania halfway agacoka halfway akarega niĩ kwĩna kaũndũ kamwe njugaga gũtirĩ ibuku thĩ ĩno rĩrĩ rĩandĩkwo rĩrĩ ũgĩ mũingĩ ta Biblia na kwĩna handũ Biblia yugaga atĩrĩrĩ Jesu rĩrĩa akoretwo nĩ shaitani handũ akerwo atĩ nĩ ngũkũhe kĩ angagarũra mũgate ageka atĩa rĩrĩa shaitani aremirwo nĩ kũmwĩra ĩkoorĩ Jesu akĩrega agĩthiĩ akĩrehe ũndũ ũngĩ Jesu maita matatũ ona Raila no guo ararehera a Kenya gĩthurano nĩyo ndarĩ na namba Raila ndarĩ na ndahotete kũingĩra kũrĩ Wanjiku gwĩka campaign Raila atũire ekaga press conferences Raila atũire ekaga kamũkũnji Mathare na Kĩbĩra Raila ndathiũrũrũkaga bũrũri ũyũ na rĩrĩa rĩu tarĩu what do you mean by Raila ndathiũrũkaga ndĩmonete Mombatha ndĩmonete South Coast North Coast ngũria atĩrĩrĩ Samburu niĩ ngũrire ndĩ wa Nyĩrĩ mũkũrũ-inĩ handũ hetagwo itũra rĩa Ngoru Raila arenda kura yakwa atĩ na ndarĩoka Nyĩrĩ gwĩka campaign athire Murang'a agĩthiĩ kũ Uhuru Muigai wa Kenyatta okire Nyĩrĩ agĩũka mũkũrũ-inĩ agĩthiĩ Kieni agĩthiĩ Teto agĩthiĩ Othaya na agĩthiĩ Nyeri town constituency ciothe cia Nyĩrĩ na athiũrũrũkĩte constituency ciothe 290 bũrũri ũyũ gwĩka campaign gwetha kura kũrĩ Wanjiku no mũndũ ũyũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga kĩrĩa ekaga nĩ boardroom politics cia gwĩcirĩria atĩrĩrĩ no thire igoti-inĩ thigũthio kũrĩ Wanjiku gwetha kura na rĩrĩa arenda kũget into power through the back door kamũrango ga thutha rĩrĩa amenyire ndarĩ na kura rĩ na rĩrĩa oĩ ndarĩ na kura ti atĩ Raila ndangĩheo Raila ona angĩũka Nyĩrĩ tokorwo no ongerere kura cigana ona no tondũ nĩ aretigĩra gũgĩthiũrũrũka rĩ ũndũ ũrĩa mũhũthũ nĩ gũthiĩ igoti-inĩ arehe this country to paralysis na nĩkĩo ũiguaga Raila agĩta thũngũ thutha wa Supreme Court kuheana decision yayo Raila kwĩna kaũndũ kamũugire press conference inde yayo na ndĩcua nĩ wonire ũguo augire atĩrĩrĩ international community ĩno rĩ nĩ yarĩ na ithuĩ 2007 international community ĩno rĩ nĩ yarĩ na ithuĩ 1982 tukĩrũa na section 2A international community 1992 sorry makĩrũa na section 2A atĩrĩu international community ĩno nĩ ĩracokire ĩrathiĩ mũgarũ na maũndũ ĩroka nyingĩ ĩrarũgama na thirikari come 2013 na come 2017 Raila arageria kũrora ũrĩa angĩingĩra
arehe paralysis bũrũri-inĩ ũyũ nyingĩ arehe influence ya international community. No international community nyabe ngurenge hau hanini ri ngwiciria mwena wa NASA nio marari frontliners kana nio marari hale kamuhari-inĩ ka mbere kugeria kuga ati international observers especially the Carter Center marame attack muno na ni athungu riu ri hau niho ndirageria gukinya ni marageria kugucĩrĩria international community moke mwena wao na riu mathi igoti-inĩ maraheo decision ruling ino irari njega biũ. They should be celebrating. Marabatara gukorwo makiruga cabaci guku irabatara gukorwo iri Christmas. No andu aya no inegene mena rio ringi andu aya no inegene mena rio ringi tondu matiganirite matirendaga kugia na githurano matirendaga they wanted it to be overturned ni marendaga yatuike overturned no wiyurie kiuria kimwe atiriri ni ira overturnirwo na Chebukati arerirwo ari na gathina kanini na IBC rero irari na gathina kanini niki kiratuma mage gweterera mahorere otorithio tuhorerete meterere judgment of the you may nigetha tumenye kana ni cai warugirwo the nitty-gritties turutura tunini tumenye niki kiari kiuru muthenya ucio wa githurano nigetha IBC to advise Chebukati. Haya Mose giuka gwaku na no niguongerera kaundu kanini Raila Timokigu ni athomete katiba gaka ni oe Uhuru Kenyatta ndari na powers cia ko appoint. You see any state officer aya nene ma appointagwo na makanominate ni the president vetiguo niguo ni oe ti ati ndathomete ni athomete katiba gaka ni oe ati Chebukati yeherari the president has no power to fire him he has no power to hire another commissioner ona Chebukati ageresign umuthi IBC giruta wire tari na chairman niguo the deputy would take over kana CEO arute wira so he knows that ni koguo ni ngutiga mwiroreri wa Gikuyu TV ndimuria eyuririe mundu uyu oire toro timuri ture nani aragia githungu githaka muno ri tutimuri ture nani athomete gatiba gaka ri niki kiratuma agie bururi uyu. Mose njuke gwaku hau nandi kwaria reke mundu acokeria mundu yuria kiu ne acokeria tondu riu hau gukuringana mundu aikie maitho make na thutha uhoro wa nusu mkate Uhuru aroigire atiriri mena kuria Narok na akiugira haha Bama kuria tugiraga nyama na maraugira kuria Thika William Ruto aroiga marauga na State House hii mkate hata slice moja hatutagawana na NASA na NASA Uhuru Raila Odinga mauma kanitha-inĩ St Stephens hau barabarari akiariria arumiriri yake ngari iguru ri na kuria Masinde Muliro Gardens guko Mathareri aroiga atiriri na ati wanasema tunataka nusu mkate hatutaki nusu mkate hii mkate ni yetu. What do you take of that? What do you make of that? Dresiria after ruling niturahingũrĩirwo kiria the gallery of politics. Now we are playing in the gallery of politics. Can of worms. Yeah, the can of worms nirahingũrĩirwo kana igunyo cia siasa kamukebe kale igunyo cia siasa irahingĩrĩtwo rikahingũrĩrwo na rĩu ndĩreciria rĩu we are in political mood full throttle. Okay, we are full throttle full swing rĩu twĩ siasa-inĩ na ndĩreciria kiria kiratũma Raila ige ũguo tondu we hake ena confidence maybe not. Where does his confidence come from? Of confidence yake yumaga ku thina wa Raila nani numbers thina wa Raila ri wa mbere kiria korwo nayo ri ni mundu very myopic ingitua kuga that's according to my opinion. Ni mundu tarahota ko interpret figures na akahota ko interpret in terms of maybe following area now nayo na real figures iramaanisha taru ongirora taru githurano kikirariho ni araguthitwo 10 ni muheshimiwa Uhuru Kenyatta no ru thina wake ri ndeciria Raila ri thina wake ri ona ukuru ni uramugia ati hari arugameire arona ati we no atuike president wa Kenya thina wake ni gutinda agithiururukio ni Orengo eragwo ati reke tuthie igoti-ini tuge ati anga citarirwo kuria constituency ni we no ugakioya na ugakioya kiroko tukona hau ni aguthwo kenda ikomi ningi akauga ati IBC rona ni akurite na miaka yake ni iratuma atuike confused. And all this while by the way all this while kandi ni gaka gothe marathi igoti-ini ri lawyers aya ni marihagwo
Ndĩreciria kĩrĩa mũndũ ta Orengo mareka rĩ, ĩyo nĩ loyalty maracoka. Tondũ mũndũ ta Orengo ndeka campaign kwao. We athiaga unaona na Teanga Baba Nairobi, akaheo 98 something percent ya kura. Ĩno nĩ loyalty. Na of course ĩna andũ arĩa me hakuhĩ na Raila mauga Raila ndaheanaga mbeca. Actually okorwo warũgama na kĩama kĩa Raila onokorwo wĩ governor, you give back. Yes. Na tarũ ona agĩthira rĩ onokorwo gũthiĩ Mombasa. Okorwo we nĩwe Joho wĩ Mombasa, you cater for everything. Magakora kila kĩndũ kĩ organized rarĩ ogatuĩka wa kuga. I want to be Raila when I grow up. No menyera rĩ ndiagagũtũmĩra close to 10 million kana around 5 million. Yes, Kenya shillings parari. Rĩu kĩrĩa ndĩreciria rĩ, Raila rĩ conviction yake rĩ na andũ arĩa me hakuhĩ na wake rĩ, kana wĩtĩkio wake, matimo advisor kana wĩtĩkio wake, ũramuonia atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩratuĩka president wa Kenya, na nĩkĩo ũraigua akĩrũgama na akehũra gĩthũri atĩ mũgati ũyũ tũtiragayana tondũ we convinced nĩ aragĩra kura na nĩ egũtuĩka wa kũhũrĩrwo kura. Nake Raila rĩ, nake Uhuru harĩa arũgamĩte rĩ, Uhuru harĩa arũgamĩte na confidence, na confidence yake rauma previously kũringana na numbers, real figures iria ciũkĩte na agaciona nĩcio ici. No menya he handũ reke ngwĩre nyambe ngũhe karũgano ngerenwa kana ĩtagwo ti ngerenwa twamĩtaga ngerekano. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ tũgĩtũmwo kamũkwa gakwo hamburi, twatũmwo kamũkwa rĩ tũkĩigua break yanjia kura na ndĩarĩ nene tũngĩithire nayo na tũikinye gwitũ mũciĩ. No tũkĩigua kũndũ kwarugagwo cabaci, no akĩmenya mĩaka mĩthiangu wetu cabaci ũngĩaiguire cabaci ona ũtũmĩtwo iria mũne athiaga agecerithiria nĩgetha wenyũrũrwo gapici. Ule twarĩ nake akĩnjĩra atĩrĩ hĩ nĩ tũĩ kũrĩa kwa nyina wa ng'ania no igua nĩkũ kũrauma mũnungo ndũ hĩndĩ wekaga ũguo ũkamenya mũnungo rũma na kana umĩte naku. Twathi kwĩyũa rĩ nyina wa ng'ania nĩ arugĩte cabaci, no rĩrĩa rĩu tũnonya tũnyũmba tũrĩa twakagwatika mũrango ka riko nĩ gakuhĩ agĩtwona tũgĩũka nĩ akoretwo arĩkia kũruga cabaci no kwarĩ na mũtu kũu. Ĩyo nĩ evidence ona rĩu burden of proof rĩu hau nĩtũrona atĩ gũkũ nĩkuo kũrugagwo cabaci beyond any reasonable doubt. Rĩu ndaria ngĩhũthagĩra jargon cia igoti. Twaingĩra rĩ akiuga hĩ oi nĩ maũrirwo mũno ciana mũtikĩnyuaga cai muma kũ tuma Kanyanya-inĩ gwĩka atĩa tũgũtũmĩtwo tũmĩkwa twa kuoha ng'ondu. Kanyanya-inĩ mendagia tũmĩkwa twa ng'ondu nĩ makoragwo na mĩega nĩ mĩraihu ĩigana ta atĩa yo nĩ mĩraihu tondũ yumĩte ta haha nginya harĩ cabaci icio ahithĩte rungu rwa kabati. No igua arĩ na mũgate wake na ugĩte kũrĩa wika no nĩ agũgayanirie. Raila hihi no hũthĩre njĩra ta ĩyo ya kuga mĩkwa nĩ mĩraihu ĩkinyĩte he mũgate ũyũ ũrĩa akio ndima mĩingĩ no ũrĩa gaka. No aheo kĩrĩa kũringana na ndereti ĩyo watũhe rĩ mĩgate haha nĩ kura. Hatirĩ ũndũ harĩ ũka atĩ Uhuru magayane kura na Raila. We wethe ciaku niĩ njethe ciakwa tũkorane ballot. Na ndĩreciria Raila rĩ conviction yake nĩ wrong. Tondũ wa mbere Raila kĩrĩa atũmagĩra nona kura icio arahetwo mirioni 6. Kura icio arahetwo nĩ propaganda theri. Icio kura nĩ propaganda. Ici cia Uhuru kura mirioni 8 icio nĩ wĩra. Tondũ tarũ nona kĩndũ gĩgũtũma nginya gĩthii mavotire Uhuru. Ndĩronia nĩ haragĩire na kĩndũ twĩtaga paradigm change. Haragĩa na ũndũ andũ matangĩra expect o happen. Akora nginya Bungoma Uhuru nĩ araheo kura tondũ kwĩna maendeleo. Tarĩu wa mbere nona kũndũ ta Gĩthii Uhuru mathiaga makaheana title deeds, magathiĩ na cabinet secretary ciothe arĩa mathurĩtwo kuma Gĩthii agathiĩ nao kũu na agathiĩ akarũgama na akauga ũmũthĩ he andũ maikarĩte mĩaka ta 40 matarĩ mona title deed ona matoĩ ĩkoragwo hiana atĩ acokia mĩone ũmũthĩ nĩ twamahe title deed. Uhuru ehera gwa kahinda ka wiki ĩmwe nake Raila agacoka kamera hiyo title deed ni karatasi, hiyo ni karatasi hata ni fake. Ona we kile aredia ni propaganda. Uhuru aredia maendeleo real maendeleo. Nake katikati ka andũ acio rĩngĩ me hau andũ ta 1000 hakorwo hena andũ ta 20 arĩa maheirwo title, he andũ aingĩ maheirwo title deed, no katikati ya andũ acio gakora hena andũ ta Kĩbaũ arĩa mathire mũndũ akĩoya title deed yake agĩthiĩ bengi na akĩheo loan. Maikarĩte hau Raila akĩmera hiyo ni fake.
Andũ acio makaheherera acio angĩ mũnaambio ni fake na mimi nishapewa hata loan nimepewa pesa. Andũ acio rĩu kĩrĩa megwĩka nĩ kwĩrorera Raila ũguo ta cartoon akamarĩria no ballot yakinya makamonia atĩ we tiga nĩ propaganda twendagĩria peke yake. Haha hena mũndũ ũroka ũratũhe he mũndũ ũroka hatirĩ na ũma he mũndũ ũroka agatũhe kĩrĩa ithuĩ tũrenda. Na rĩu andũ nĩ makinyĩte handũ maka differentiate atĩ kura ici Raila anyitaga nĩ propaganda tu. Rĩu andũ nĩ magĩte gũkorwo makĩrũmĩrĩra propaganda na makauga ithuĩ tũrenda reality tondũ andũ nĩ macabĩte for so long. Ndũngĩtũra mĩaka nenda mĩaka rudi ũheaga andũ propaganda tu. Na Raila ndĩreciria akoretwo ballot for the longest time. I think he's the most experienced politician ũrĩa ũkoretwo siasa-inĩ na ballot-inĩ gwa kahinda kanene. Nyona ngĩmenya ndemenya na ndamenya. Gũtirĩ ũndũ ekagĩra andũ. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa marĩ na kĩrĩa na thirikari ya Nusu Mkate mena kĩrĩa mena Kibaki no kũrĩra arĩraga. Auga mimi nipeleke kwa huo mzee. Tondũ maikara boardroom gũtirĩ kĩndũ areciria. Kĩrĩa angĩkĩra andũ ake. Raila ũrĩa Kibaki akauga niĩ nĩ ngoka Thika Road. Ũyũ akorio gwaka kĩ? No ugire anga international airport. Mũndũ wĩ kũrĩa thĩ wanjikwa rĩtũmĩra airport ithaci. Ona airport igako na ndakamenya ka kwa airport ya Mose Kenya behe macaria kanya kile kĩũndũ nĩkĩ gĩatũmũra kĩkũrakaria ũguo wona to nĩkũnyitithia tũtokĩria wona twacoka rĩ ngwenda ũtakũkĩũria kĩa turnout ũrĩa turnout ĩgakũrehana atĩa no ũtanoka handũ ha turnout na ngwenda macaria warĩrie ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ politics is all about propaganda siasa si hasa siasa nĩ mĩario thabarĩ ĩno ya gũcoka State House rĩ 2017 rĩ Jubilee kama kia Jubilee kianjĩrĩirie kũhũrĩrwo nĩ mbura tondũ kana where did the rain start beating Jubilee tondũ ngwĩciria nĩ makoragwo me very makoragwo me toro mahana andũ arĩa mũite augaga marĩ France na marĩ toro sava nĩ kuoire magĩgokĩra mekĩre nguo methambe manyue breakfast meharĩrie ngwĩciria kĩama kia Jubilee nĩ gĩkoragwo kĩna ndikuga nĩ thakame ngũta no nĩ mena ũgũta fulani matakagwo handũ ha rĩngĩ makorwo makĩhota ku attack mbere no na maatako magatake a lot of time ndiye kana nĩ ignorance kana nĩ sitting pretty I don't know ũngĩ describe atĩa ũrĩa kĩama kia Jubilee kĩ behavior ndikiuga atĩrĩrĩ o gwĩragwo gũtirĩ ng'endi thĩ ĩno itarĩ mũtegi na Jubilee rĩ na ũgĩtega nyamũ rĩ no nginya o nyamũ ĩhũthagĩrwo mũtego wayo kuna chambo ona eduano nĩ wĩkĩragwo chambo ndina gĩkũyũ tũkuga atĩ nĩ gĩthũri ĩtagwo chambo gwĩkĩra gatahi harĩa nĩgetha kũrũmeka ĩkamarwo maita marĩa maingĩ rĩu tano naririkana Millie Odhiambo rĩrĩa athire kũruma rais no gũkirakirire ona kwajambĩrĩirie na kũinithia rwĩmbo na nĩ gũkirakirire ndatindanĩire na maũndũ macio ona baadaye nĩ amũtũmĩire kandi ya Christmas State House kandi njega mũno na Millie Odhiambo agagĩthiĩ kuo no nĩ acokire akĩrwo akĩere rĩu rĩ maita marĩa maingĩ rĩ ngoma to nginya ũmĩkũmirie to nginya ũmĩhũre makobi no ũmĩonie wendo na wendo ũcio rĩ nĩguo ũtũmaga Uhuru one kura maita marĩa maingĩ nĩ tondũ Uhuru rĩrĩa kũrũgama Faraha Stadium akambĩrĩria na kũhoithia athiĩ Thika akahoithia agathiĩ akĩaragia na twana that is the perception ayoka kwanyunyĩra akĩhoithia gũkiura akĩhoithia kwanja kwarĩ kwega mũno tondũ gũtiarĩ mbura na niĩ ndarĩ Nyĩrĩ ĩyo ndarĩ hau arĩ na gũtiarĩ mbura kwarĩ na rũkũngũ rũingĩ mũno rĩu no akaũndũ ta kau that is the perception nayo Raila hana mũndũ wendete haro wendete ngucanio hĩndĩ ciothe no Uhuru ahana kana karĩa kega gatheru you see no nginya angĩhota ku maintain that image na maita marĩa maingĩ ndikoragwo ĩrĩ necessary gũtinda okĩrũa na andũ aya tondũ nyingĩ Uhuru nĩ mũndũ wendete thayũ nĩ mũndũ wendete ũtendete gũitithia thakame nĩ ũraririkana hĩndĩ ĩrĩa ya post election violence athire akĩrũgama na Halimuru akĩra andũ inyuĩ arĩa marũa inyuĩ mũtikoe mabanga haha mwahingĩrĩria na akĩmathaitha na agĩturia nginya andũ akiuga inyuĩ ithuĩ reki thirikari nĩ kũruta wĩra ũrĩkũ wĩra ũyũ nĩ mũndũ mwendi thayũ na no nginya angĩhota ku maintain mbica ĩyo tondũ angĩanjia gũcenjia nyingĩ rĩu no tũkĩrigwo nĩ atĩ areka what about the foot soldiers that wonaga rĩrĩ for example let us call a goat and a spade not a big spoon wara mwena wa Jubilee mwena wa CORD mtotale wara mwena wa NASA Mose ona dikane gũtikania na Kariuki tondũ somehow for Uhuru as the principal sawa but for the foot soldiers wara mwena wa NASA tojilio ko Nairobi aladua nona gũrĩaragia thiĩ he mũthama
ndukiume he muthama nduthie hari uraruta wira gwa kanjo Simba Arati tigana Simba Arati nogora kenda guthie Dagoretti ndukiruge nginya mwena wa kuria kiria Kakamega ukore Boni Halwale othe me mwena wa Nasa Embakasi East nona ukore Babu Owino nginya hindi ya kuhitithio I mean mwena wa Jubilee nikikoroma gutuma ati gutukoragwo na andu ngiuga die hard apart from mundu ta Kimani wa Icung'wa ngeciria nä guoya makoragwo mena guo maguthire July tiga Moses Kuria but you see for Moses Kuria maita maingĩ akoragwo agĩtwarwo igoti nĩ ũndũ wa language ĩrĩa arahũthĩra ingiuga nĩ ũgĩ ti guoya ingiuga nĩ ũgĩ ti guoya tondũ nĩ ũkuona there before Moses Kuria nĩ arĩtie tarĩu ona kũrĩa bunge hĩndĩ ĩrĩa Millie Odhiambo marutagwo nguo ũgũkora Moses Kuria nĩo meka kĩrĩa maũndũ ta macio kamanda kanini kega ona tondũ wa mbere rĩ you see ndũngĩciria atĩ mũndũ tondũ nĩ akirarĩ nĩ gũkĩga kĩgĩte atĩ ũgerage mbere yake ũguo ũkĩmũinagĩria ũguo ũkĩmũkinyangaga ciara no rĩ act no kĩrĩa ekaga rĩ nĩ calculated moves o mũhaka take moves iria necessary tondũ ndĩreciria atĩ Jubilee ti gũkoma ĩkoragwo komete tarĩu ũngĩrora gĩthurano gĩkĩ no gĩkwĩra maũndũ maingĩ mũno maroire kura nginya Bungoma mũndũ ta Rusaka agĩũka harĩa arareheire Jubilee kura makĩria ma 200,000 kauti kaũndũ kanini na Jubilee nĩ ahotire kũingĩra nginya Gĩthii ũrĩa ngũkwĩraga atĩ harĩa Raila atũire mahete propaganda na propaganda ndũngĩrĩa hũne tirio no kome ndũngĩhe ciana propaganda atĩ citware thukuru atĩ yo nĩyo bithi no Jubilee ĩkaingĩra na lead things magaikara thĩ magakira makaingĩra makamenya andũ aya rĩ matirĩ title deed mũndũ ũngĩ ndarĩ ona maĩ makamũrehera maĩ nginya nja ahingũrĩra ũguo akena nĩ akaigua kura ĩno yakwa ona ingĩrengwo kĩara na Sadika mahe na akamĩkĩra koguo rĩ Jubilee rĩ ti gũkorwo makorwo makĩgĩte niĩ ngiuga atĩrĩrĩ makorwo na andũ aingĩ mũno marama advice na ingĩra eroreri mambe marore mwena wĩgiĩ ũrĩa kura iraikirio kũndũ nginya tũtangĩrecirĩria atĩ Jubilee no makorwo makĩheo kura nginya Narok na kuria kũngĩ yes koguo ngũkwĩrĩte tutako kiugo kĩa makĩũria kĩa turnout urona tega korwo hana atia IBC matangatha kĩrĩa mũthenya wa gĩthurano na nĩ ngũmũhe mũndũ ndagĩka mũna mũtirihe niĩ hakwa ũngĩnjũria personal ũrĩa ndĩrona nĩ wa mbere atĩ andũ nĩ manyua muma rĩngĩ na nĩ mekũnyuithio muma ũyũ rĩngĩ ta ũrĩa warĩ ho 2013 koguo ndĩreciria rĩu ndogo ĩno tũrona nginya nona ũrĩa Uhuru araria rĩu na Ruto nĩguo maragia 2013 tondũ andũ aya no mamatwarĩte Hague ningĩ nĩ mamatwara Supreme kũrĩa maramenya decision ĩkũmĩkwo ĩkĩma favor in their favor koguo na andũ matiriganagĩrwo but is it true kana nĩ fact gwĩciria tondũ tarĩu rĩ you see tweka atĩrĩrĩ was not political it was not don't take a stand kĩrĩa tarĩu rĩ ithuĩ haha rĩ nĩ twaria mũno na twa base our argument na constitution na ithuĩ ona tũtikĩrĩ mawakiri macio no any other person he maũndũ ũngĩona meyumĩrĩtie ta ngwaci uge atĩrĩ tarĩu gĩthurano kiuga nĩ wĩke atĩrĩ gĩthurano kiuga nĩ ũgĩtharũrũkania kana uge nĩ gĩtiarĩ free and fair kwĩ maũndũ marĩa basic no mwaka wambe ũbuate maũndũ ta macio kura ici rĩ andũ aya nĩ aingĩ mũno maikirie na kura ciao ciarĩ intact na gũtirĩ mũndũ okire akĩdispute akiuga he mũndũ waire kura Uhuru nĩ ire kura cigana ũno Raila nĩ ire kura cigana ũno na nĩkĩo tũtararia ũhoro wa numbers tondũ numbers ciarĩ very good and squarely and intact nona andũ mena mathũngũ koguo makeyumĩria andũ marona atĩrĩrĩ nginya decision ĩyo somehow yarĩ biased tondũ andũ nĩ mathomithĩtio watho media nĩ mathomithĩtio kwĩna andũ aingĩ mũno maroka ta ithuĩ expert tukahota kũmera ũma harĩ ũrĩ koguo andũ nĩ mathomithĩtio mũno na kĩrĩa marona atĩrĩ decision ĩno yarĩ biased na yatuirwo ifeve andũ a mwena fulani koguo mumo ũrĩa warĩ ho 2013 atĩ bado kwĩ andũ matwarĩtwo Hague na njĩra ĩtagĩrĩire noguo matwarwo Supreme Court na njĩra ĩtagĩrĩire na decision ya mekwo kũringana na wendi wa mũndũ fulani koguo mumo ũrĩa 2013 wacoka na kura ĩrĩa gaikio no kanjũri margin gako ĩno nĩ ndogo tũrona mwaki wa Jehanamu ũgoka nĩrĩ tũtihetwo date no mwaki wa Jehanamu nĩ ũgoka na andũ nĩ makona okay Macharia ndiye kana wewe nĩ ũrona turnout ĩgakorwo ihana atĩa niĩ nguga maũndũ matatũ ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ gĩthurano kĩa mweri 8 wa 8 gĩtiarĩ emotional na twagĩire 54%. 2013 was an issue to do with emotions. Ati twari kiria turnout yari 86%. Yari 86%. Yari nene pio. Na ni tondu wa maundu ma ICC tutikwenda andu aya macokio ni tukwenda turwe na international community na sympathy. Na sympathy votes. The only sympathy vote irokite rita riri ni kaundu kau ka kulairo
nĩ arutire wĩra no ndĩngĩtuĩka atĩ nĩyo yarutire wĩra peke yake kwarĩ na maũndũ ma mobilization maingĩ mũno no rita rĩrĩ rĩ so what are we set to see rita rĩrĩ rĩ kwĩna kaũndũ karandĩkĩtwo handũ ndĩratheka mũno atĩ Mũgĩkũyũ rĩ aya magĩthiĩ kũhũyũka taũni atĩ nĩ mahotana Supreme Court petition rĩ hena Njoroge arĩ na haha Gĩthũrai akĩendia maratathi maya paralelo maya matarĩ mamenyore Mũgĩkũyũ rĩ na ngwĩhoka Ruto nĩ arathikĩrĩria haha rĩ nĩ arabatara kuona kaũndũ gaka rĩ atĩ mũngĩgathiĩ warĩrie Mũgĩkũyũ kana warĩrie mũndũ wa Mount Kenya ũigue auga nĩ akira akira oro ũguo tu maka mũno Mũgĩkũyũ rĩrĩa arakwĩra aca tiga gwĩka Mũgĩkũyũ ndaga mũndũ wake ageka mahĩtia hau mũndũ nĩ arabatara kũrora mũno thaa ici Mũgĩkũyũ nĩ gũkira akirĩte mũndũ wa Jubilee wothe nĩ gũkira akirĩte matirĩ na inegene mũno andũ aya nĩ mamake mũno okay na ni gĩtũgĩtiri hanyongerera atĩrĩrĩ he kaũndũ na mũtanahutia ngwĩciria 2002 the election agenda yarĩ against Moi anti Moi tũgĩũka 2007 yarĩ anti Kikuyu tũgĩũka 2013 yarĩ anti ICC turoka 2017 gwĩciria ona gĩtirarĩ na agenda nĩ tũhĩtũkĩte rĩu round 2 the first round kana ĩtagwo ndũ the first lap ndĩrarĩ against Supreme Court tondũ hĩndĩ ĩyo matiraĩkĩtete rĩu gwĩciria tũgĩũka rĩu round 2 ya 2017 round 2 ya 2017 ĩgũkorwo agenda ĩgũkorwo ĩrĩ anti Supreme ĩgũkorwo ĩrĩ anti Supreme gaka nĩ kabirũ ka ũteti-inĩ njĩtagwo Francis Kimani ngacokia ngatho mũno ũndũ wa kũnyitanagĩra na niĩ kĩroko na ngacokia ngatho mũno kwĩ Moses nĩ ũndũ wa gũtũkĩra na njamba ĩngĩ haha ũthomeire watho maca ndakena mũno ũndũ wa gũkinyia kwa Gĩkũyũ TV wacoka kũrĩa nĩ tetwa Mbũri kana nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũkũrũ-inĩ kwa the former kabando ona andũ agwa tetwa Mbũri magaithie mũno ngoma ithia biũ ina mbere kũrora Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ.